2023 hinda ni ikinyu riria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie Wangui wa Kahwai tunyitanagira tabarira-ini ya ndiaine ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Ni ngatho muno mwiroreri witu wa Theophilus TV murata wa Ngai owe uthiite na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe nginya rucine rwa muthi. Twakorwo tukirikiriria wega tabarira ya kigongona kia uthingu na utheru, na hau kabere tugukoretwo twamukira Bishop John Githire kwambiriria thaa 10 nginya thinacara cia rucine. Kwa hinda riri cihandite thaa 4 na ndagika 3 nie Wangui wa Kahwai ni ndakinya na nigetha tukorwo tukinyitanira thiini wa tabarira ya ndiaine ndiku cia guthathaiya Ngai iria gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ona ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Niki kiugeithirie mwathani arogocwo amukira ngethi cia mwathani mitu Jesu Kristo rucine rwa muthi. Amen. Arokeneneha muru wa Ngai ngihoka ni wakiamukiria na wakiuga amina. Roho ngagikugeithia ukiri mwega rucine, ngihoka rucine rwaku ni rwega, ni warahukire oro wega, oro nani ndina thayo wa Ngai gate ya Ngai na ngamucokeria ngatho ni tondu ni gwatha ciake na utugi wake ndakinyanira rucine rwa muthi. Kuria guothe uranyamukira ukiri karibu sana. We uranyamukira thiini wa screen yaku ni kuo mwena wa Nairobi, Kiambu, matura maria marigiceirie Kiambu na Nairobi ni mariko ni Kajiado, Machakos na Murang'a. No korwo gitwamukira mutambo-ini wa Pang on Theophilus TV murata wa Ngai. Na asanteni sana ria othe makiretionda thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Na ria maratomukira kuria nenda-ini ni kuo mwena wa YouTube na mwena wa Facebook. Ririkana account itu ni Theophilus TV /Church mwena uria wa Facebook, na kwa kuria mwena wa YouTube ni @Theophilus TV. Oroguo tu no gikorwo ndukoretwo giturumirira thiini wa mutambo-ini witu wa Facebook ni hari bata ukorwo ugiturumirira ugifollow au gikorwo giclick on the notification bell nigetha gakumenyithagia tabarira cito cigithie live tondu tokinya ukorwo wi gwaku mucii ona wi biacara-ini yaku wira-ini waku na njira-ini no ukorwo gitwamukira kuhitukira mutambo uria wa nenda-ini. Alright, ni ngatho to all those who follow us na aria makiretio ni tumaitho tuothe tukiretio thiini wa kuria mwena-ini ya nenda-ini kwa mwena wa Facebook oro na kuria mwena wa YouTube. Asante sana ona yote subscribe ite mwena uria wa YouTube account ni Theophilus TV na ihinda ria subscribe account ino ya Theophilus TV murata wa Ngai. Alright, ni ngatho muthenya wa kaigana umuthi ni muthenya wa keri wa kiumia giki. Alright, ni tariki 24. Alright, mweri to wa Mei niguo mweri wa 5 atukirio mwaka-ini wa 2022. Mweri ndugithire, mweri ni utirukire oro ufiu turorete gukirekereria mweri ni getha tukorwo tugikingira mweri mweru. Na ririkana gatano ka mbere ka oro mweri ni gatano ka wiki eno igi karorete ni tugakorwo tuginyitanira thiini wa igongona-ini ritu ria thithiaga na mbere oro gatano ka mbere ka oro mweri na gatano ga tariki 3 niguo tugakorwo tugicemania kuria kigongona-ini gia Theophilus Church mwena wa Kawangware 46 hari second stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Alright, ni ngatho inyuothe ashirika na arumiriri aitu othe na eroreri aitu othe kwa ihinda riri ngwihoka rucini rwaku ni rwega na ngikorwo gutiri kuragira menya ati wina Ngai kiugo ri ni gukwagira ni tondu Ngai ekaga atia arehaga maundu mega. Ningi ri ndungihota gukorwo kigerera uritu-ini utari na kuria ura withdraw hinya, utari na uria urakuhotithia kugerera whatever maybe you are going through. Ni hari Ngai urakurora
na Ngai ari hamwe nawe. Ririkana Aisiraeli riria maturite Misiri marutaga mawira marito, mawira mokombo, no amekiraga hinya, no amekiraga uhoti, na githiti Jehova Ngai. Ona we ririkana rucini rwa muthe, ona ngikorwo ni kurito, ona ngikorwo mibiuri na ruo, uri na Ngai. Ngai ni arakuhotithia gukinyukia ikinya, Ngai ni arakuhotithia gitina kiu kia maithori. It's not flowing, matiraiteka ati tarui rugitherera, you know, ari noria aratuma ngoro yaku ihorere. Ni hari na fata ndukahuguke na kungi, ona wigua ko kugwa witiranie mwena wa Ngai, ndukaume kwa Ngai. Kwa Ngai ni kwega, ningi mundu wothe wina Ngai, Ngai ni amutongoragia na ni amutoranagiria maundu-ini mothe. Na nikio rucini rwa mothe mbere ya maundu mangi mothe kana ithaa gitina giki kia mbere gia thaa 4 nginya thaa 4 na nuthu, tunyitanagire thiini wa ihoya ritu ria witikio, tugathathaia Ngai na ki ndakumushokeria ngatho ni tondu ni njui ni kwagirite, ni kuri aria monete Ngai, ni kuri aria maraigua makinyete hana, ni kuri aria they have achieved something. It's not time to kurira into celebration, no ni hinda ria kurira into thanksgiving, ni hinda ria kurira kuri Ngai na kumushokeria ngatho na kumira ni agirire. Na tucokagia ngatho na njira iriku? Ni njira ya kumuthathaia ni tondu ni turamutambura niwe utwikiirio na yorona kagutara thie wega kagutagiri ni gukwagira, and still ni hinda ritu ria kumenyithia Ngai mafataro maitu twina witikio, kiugo ni hinda ria guthathaia Ngai na kumumenyithia ki mafataro maitu. Ni tondu acia gitungira no kureme, but with God it is possible. Kiugo turera Ngai twina witikio, knowing that he can do it. Whatever someone else mundu giatangi gwikira we no ahote. Kiugo kuru wina witikio rucini rwa muthe na Ngai ni gukuhotanira na Ngai ni gwika maundu manene. Orona ni ndikire na witikio rucini rwa muthe ni tondu menyithagia Ngai thini wa tafarira-ini ino, ndigikorwo ndina ciugo ciakwa ona no ndigwo uria muthe nguga, but I'm trusting in God nigetha atuke wa kuhe kiugo giake, nigetha atuke wa kwika atia wa kuguuriria kiugo giake, nigetha ndigikiarie toria kiagiriri. Orona ni gutire kundu kungi ndihokete, witikio wakwa and my faith is unto God. Ona we gwihoka witikio waku ukiri kuri Ngai, tondu tukorwo tukimuthathaia na njira iriku ya kumushokeria ngatho na kumumenyithia uria turenda, tondu ni Ngai witu. Right, ihinda ria gukiinamia mothio maitu, kuhinga maitho maitu, ngikorwo kiri biashara-ini kana wira-ini kana oro mihango-ini ria ukiri, ihinda ria gwitikia na ngoro yaku. Alright, Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho, ni twagukumia muno rucini rwa muthe, ngumo na ugoci irogucokerera gaturume kaririri o we uturorete utuhete mihumu ya kuruta na gucokia Ngai. Maitho maitu mahinguka kuri rucini rwa muthe, muthenya wa keri tariki cia umuthi tariki 24 mweri-ini wa 5, Ngai ni watukinyaniria muthenya uyu. It is such a beautiful day, it is such a beautiful gift, oh God. Muthenya uyu ni muthaka muno Ngai, muthenya uyu ni mwega Ngai, uyu watukeithiria, uyu watunengereria oro uria wothe gwakia gutarie Ngai. Ni njui ni kuri angi marathinika na fear, ni kuri angi marathinika ni kimekuria. Jehova Ngai tukwenda gugucokeria ngatho ni undu wa muthenya uyu. God, help us realize on your best ever gift that you give unto us, oh God. It is the gift of a new day, oh God. Ni twamukira muthenya uyu Ngai, ni tondu niwe watukinyaniria, niwe watuhe mihomo Ngai, niwe watuma maitho maitu mahinguke tuona riua rigiakana gaturume kaririri tuona itu. We Ngai niwe watukinyaniria ihinda riri, amukira ngumo na ugoci uri giti-ini giaku kia uthamaki, ni tondu ni kwa hinya waku na uhoti waku Ngai. Ona ninge it is our assurance aba Father ati Ngai no uturorete, ati Ngai maitho mako no maturongoretie. Gaturume ni ndagutia ni tondu niwe watukinyaniria ihinda riri, mathaa maya ndagika-ini ici uroturogocagwo uroturotiagwo ni tondu we uri Ngai. Gaturume nungi wagitwarahura, gaturume niki kingi giagituma twarahuke na githe tiwe Ngai. Ni twagutia, ni twagucokeria ngatho na ni twakugoca muno. Ni wega Ngai ni undu wa gutukinyia kuria guothe tukinyite, mawira-ini maitu, biashara-ini citu,
ona nĩ twarahũkĩte thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, ona angĩ nĩ tumagarĩte. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe wekĩra magũrũ maitũ hinya, nĩwe wekĩra njara cia moko maitũ hinya. Amũkĩra ngumo na ũgoci, nĩwe wekĩra tũnua twitũ mũgambo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia. Owe watukinyaniria rũcinĩ rwa mũthĩ. Ũyũ ti mũtugo, but this is your blessing, Abba Father. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrathimo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, watũgomania rũcinĩ rwa mũthĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ we Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci gatũrũme karĩ rĩrĩ. Thamaka thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, thamaka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Nĩwe wĩambararĩirie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndagũtĩĩa gatũrũme karĩ rĩrĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Warĩ kuo nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra rĩu na tene na tene. Mũthamaki wa thamaki gũtirĩ tawe, mũnene wa nene gũtirĩ tawe. Thank you nĩ ũndũ wa aya marĩ tuned thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa online. Abba Father, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa. O mũndũ arĩ na matanya Ngai thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao Ngai. Gatũrũme arĩa marĩ na ngatho mambararĩtie moko mao na igũrũ magĩgũthathaiya nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Angĩ maikarĩte othe, ngoro ciao inyihĩte mũno nĩ tondũ wa ũrĩa matugĩte. Gatũrũme nĩ thengiũ, nĩ twanyitanĩra na kanitha ũyũ wa gũgũthathaiya, tũkwambararia na tũgũtũgĩrie nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩire magegania, nĩ ũtũrathimĩte mĩgũnda-inĩ itũ, mĩciĩ-inĩ itũ na wĩra wa moko maitũ. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ ũtũhotanĩire mbara, ũrĩ wa gũkumio na ũrĩ wa kũgocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, tũtingĩtigĩra gũkũmenyithia mabataro maitũ nĩ tondũ nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ. You are our Father, we are your children, oh God. Ngoro ici cinamĩte Ngai, gĩtũinamũre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro ici irĩ na ruo gatũrũme karĩ rĩrĩ, ororoia ngoro citũ. Gatũrũme thamakĩra meciria maitũ na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ gatũrũme ka Ngai, nĩgetha tũgũthathaiye nama nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, tondũ thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo ĩrĩ na hinya na ũhoti. Nĩ twahoya gũtherio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twatheria tũnua twitũ na kĩgongona gĩkĩ Ngai, ona thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe tũrahũthĩra this medium of transmission. Abba Father, nĩ twacinĩrithia na thakame ya gatũrũme na nĩgetha kiugo gĩaku gĩtheru Ngai gĩkinyĩre ndungata ciaku na andũ aku gatũrũme karĩ rĩrĩ mathamakĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ, that their lives are going to be transformed, oh God. Nĩmekũgĩa na ũguũrio mwerũ wa gũkũmenya Ngai na nĩgetha tũthathaiye kĩrĩa tũramenya. Rũcinĩ rwa mũthĩ thamaka nĩ tondũ ũrĩ Ngai, rũcinĩ rwa mũthĩ thamaka nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki. Gũtirĩ na gũtikana korwo ũngĩ tawe. Nĩ twagũtĩĩa na twakũgoca nĩ ũndũ wa ndungata ciaku, ona nĩ ũndũ wa andũ aku gatũrũme. Nĩ twakũgoca nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Ngai, owe wekĩrire rĩciria rĩrĩ thĩinĩ wa our bishop and reverend, oh God. Thank you Jesus. Camania na mabataro ma ngoro ciao nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na kĩgongona gĩkĩ. We ũrĩ Ngai ũtahotagwo, we ũrĩ Ngai ũhotanaga nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũnene. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa management ya Theophilus TV. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, nĩ tũkuonete, nĩ ũtũkinyũthikĩtie ikinya gwa ikinya, orotũrogocagwo nĩ tondũ maya nĩ mawĩko maku. Twĩrirĩirie kũnyiha mũno Ngai, ũthiĩ na mbere na gũtũhũthĩra ũyũ tũrũgamĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ we ũrĩ wa ma na nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Nitwagokumia Ngai, because it's all about you. We are here to preach and to speak of you, Jesus, because you are the Redeemer, because you are our Savior. We are here, God, to speak of you, because you are God who liveth forever, to honor you and to know you more, that we may worship you in truth, because you are God. Thamaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ thengiũ gatũrũme karĩ rĩrĩ, nĩwe twĩhoka Ngai, tũtongorie gatũrũme, tũthamakĩre Ngai, weguũrie kũrĩ ithuĩ, getha tũgũthatha na mani tondũ ũrĩ wa ma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndagũcokeria ngatho na gũtũũra gũcokeirie ngatho rĩu orona tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai wewe Ngai, mwĩoneri
ndacia otari Ngai kihuruko kiega kiri matu-ini ino ndiri mwago kana uruko turia kunyarirwo ni athamaki a thi tuteithie Mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ndacia otari Ngai. Mũremi wa maũndũ maingĩ no ino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge
mothe marĩ nako na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria Baba mũrĩa oro na irĩtwo Baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria Baba mũrĩa oro na irĩtwo Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mukona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Thiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa Tuesday wĩkĩhandĩte thaa 4 na ndagĩka 29 na second 59 nĩwe akĩhanda thaa 4 na nuthu. Alright, thĩinĩ wa mũtambo-inĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai on Pang na arĩa maratomũkĩra mĩena ĩrĩa online, asanteni sana. It's time to share and tag a friend tondũ tũingĩra thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ wa kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũkũre twĩ hamwe thĩinĩ wa gũthathaiya Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ atũmbire na nĩgĩte ihinda nĩrĩgoka nĩ tondũ ihinda nĩrĩgĩkinyĩte rĩ nĩ ihinda tũthathaiye kĩrĩa tũramenya na tũkũmenya atĩ kĩrĩa twagĩrĩire gũthathaiya no tũcokire thĩinĩ wa maandĩko-inĩ nĩ tondũ kũu nokuo Ngai eguũragia nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ hau noho Ngai atũheaga the revelation of who he is na ũrĩa twagĩrĩire kũmũnenehia kũmũtũgĩria nĩ tondũ etagwo Ngai. Maũndũ mothe makorire Ngai agĩtũra. Amen. Tugo niwe, he is the beginning. Niwe wambĩrĩirie indo ciothe. Niwe wambĩrĩirie maũndũ mothe. You know, kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩreciragia mũthenya wa ira. When we say that God is the beginning, Ngai niwe kĩambĩrĩria. He himself is the beginning. Nĩ tondũ niwe ũtũraga ũtorĩa tũraga, and still he is the beginning. Niwe kĩambĩrĩria kĩa indo ciothe, kĩa maũndũ mothe. Kĩrĩa tũramũthathaiya nĩ tondũ wa marĩ, nĩ tondũ niwe kĩambĩrĩria na nĩ tondũ niwe ũtũraga, niwe warĩ kuo na niwe Ngai. Amen. So when we worship God as the beginner, as niwe watũraga, niwe ũtũraga, nĩ ũndũire wake gũtũra nĩ tondũ nĩ atũraga tene na tene. Hĩndĩ tũramũthathaiya hĩndĩ ĩrĩa kuga Ngai nĩ tũgũthathaiya nĩ tondũ, you know, here there are two characters, two natures of God. Kwĩna ũrĩa he still existed before anything na kwĩna ũrĩa niwe wambĩrĩirie indo ciothe ciambĩrĩirie coexist, ciambĩrĩirie nĩ tondũ wake. Arĩ irĩma, arĩ maĩ, arĩ kĩ, niwe watũmire ciothe ciambĩrĩirie coexist. Amen. You can worship God as he's the beginner. He was there. He will always be there. Nikio ahedeno negetha akirifa kuri Musa akiuga nĩ niĩ Yahweh, nĩ niĩ nduire. He was referring to him as tiore wa kwambĩrĩria indo, but him as who existed and everything else yamũkorire kuo. Amen. Are you getting that? Nĩ ũranyitithania ũguo. Hĩndĩ erire Musa nĩ tondũ Ngai nderingithanirie na the beginning of no umwambĩrĩria wa irĩma kana njũĩ. He was trying to tell Moses kĩrĩa kwĩra Musa nĩ kũmwĩra atĩ we niwe nduire, niwe ũtũraga, we niwe kĩambĩrĩria no ti mwambĩrĩria. He niwe kĩambĩrĩria no ti mwambĩrĩria. Amen. In our reading, in our revelation, tũgĩthiĩ na mbere gũthoma nĩguo tũgĩaga na kĩ no ũgũri wa kũmenya niwe wambĩrĩirie, but niwe kĩambĩrĩria we mwene nĩ tondũ niwe Ngai. Alright.
aya nĩ ngatho Thomas Masharia ngakiona wĩ tuned muno rucini rwa mothe Alice Wama nĩ ngatho Joki Mary asante sana Jane Kafura ona ndogitigitwo na thutha Irene Mwangi Edwin Mwangi alright tuguthi na mbere tukimutambraga ni wothe muri munyitanire na ithui rucini rwa mothe reke tuigire thĩinĩ wa Ngai witũ muthenya ira turakorwo tukirora horo wa turenda kugia na ugurio wa time na tondu na tukwenda ona riria tukuhoya tukahoya tandu ogi turi na umenyo ni tondu heri mungihoya muno heri munginyo ngiringa thingo muno heri munginyo ngiona andu aya ni mahoyaga muno. It is good to pray with wisdom and understanding na maundu maya mothe no meguoririo through the word of God. Tondu ni ndireyuragia atiriri ndira guhoya Ngai he ihinda. What do I need this time for? No kurera ciana ciakwa cinyonage, no kurora maybe aciari akwa, no guthii wira-ini rucini njetereire promotion kana njetereire anything. Hindi ria ndirahoya Ngai anginyanirie rucio ri, hindi ndirahoya Ngai agukinyanirie rucio ri, uri na gitumi. Have you included God in your budgeting? You know, it's hindi raira Ngai agukinyanirie muthenya wa rucio ri nigukorwo kuna venye ume budget how uri budgetete muthenya wa rucio urenda Ngai agukinyanirie maybe muthenya wa rucio niguo geka atia niguo maybe ugakorwo kiamukira kindu kina kana niguo ugakorwo gikinya kundu kuna hindi rahoya Ngai agukinyanirie tariki nari tondu maybe niguo urenda gukinya kuna kana gwi kundu munari. Are you involving God? Is God involved? Does he has Ngai na ihinda riake thiini wa mathaini mau uroria Ngai agukinyanirie. Nakiugo Ngai aratuingiria thiini wa Thaburi Psalms 90 oroharia 12 tuhoro wa ihinda uringi ihinda na tugie na ugi no menyo wa ihinda riri turagia Ngai ri wa ihinda riri turenda gukinyanirio ri tugie na ugi no menyo wario ni tondu Psalms 90 verse 12 igukorwo gitwira atiriri gitumenyithie gutara matuko maitu nigetha tugie na ngoro cia kuhiga. Amen. It is just a verse kana ni verse imwe no ikiri no rito makiria ni tondu na githungu ikuga atiriri teach us to number our days right that we may gain a heart of wisdom. Ikabereria na rerireria kana ihoya riria rirabereria ni ihoya ria gukorwo mundu uratambura Ngai ni mundu uramenya ndingihota gwituria ndingihota kuiga maundu maya njikaga muhuro wa riua. It is routine things ni maundu magwicokera atangaya atangikorwo ni Ngai ukwiguria menye gutara matuko makwa ndirikoraga ni ndakinya miaka gibao ngekora ni ndakinya 30 ngekora ni ndakinya 40 yet I have not done anything yet gutiri undu njikite gutiri undu na ithirugamia njikire Ngai urona ni mwene tiga uria wa gwicokera kuria gukoma guthaka na gwika atia na nikio thiini wa Psalms 90 yandikirwo ni mundu ugwetwo ni Moses. It's a prayer of Moses, a man of God. Ni Musa werireirie Ngai amumenyithie ki gutara matuko make nigetha agie na ngoro ya kuhiga. Ni tondu ngikorwo na utari na ngoro ya ugi ugikara uguo wetereri riua riakane warahuke umagare uthii kuria uthiaga ucoke hwaini wona rio ucũthagĩrĩrio riua wona riua ni guthwarira thua ugacokereria kana ukahunduka na mucii routine yaku igathie na mbere. No kuri undu mwe Musa erireirie Ngai atuike wa kumumenyithia gutara matuko make. And how do you count your days? How are you able to know your days?
ungihota atia kumenya matuko maku ni tondu ona tiwe wikinyanagiria ni Ngai utukinyanagiria ona ni Ngai utumaga muthenya utukire na muthenya uria watukira ni Ngai utunengagiriria muthenya ucio na maria mothe mekuhanika thiini wa muthenya-ini ucio makoragwo me mutaratara-ini wa Ngai because God Ngai nio ikiambiriria na kirikiro ni amenyete muthenya wa umuthi maria makahanika. God is not asleep. Ngai ndakomete. Ngai ni aramenya uria muthenya wothe ukuhanika no ni tondu ni aramenya ri ni nani ngugikara uguo riua riakane riua rithwe ndure o routine oyo ni hari na fatona ithu tukorwo turi na ihoya tariri riari na Musa kumenya gutara matuko maitu ni horo wa gukorwo uri na ugi uhoro wa gukorwo uri na ririria ria ko involve Ngai thiini wa muturire-ini waku hindi ria rucine warahuka hindi ria rucine rwaku ruta muthenya waku utaneka atia utanakia ukamenya muthenya uyu ni wa Ngai wakinyaniria tondu ni Ngai unginyanirie ri ni hari no ria unginyanagiria matuko ni tondu ni kuri no ria unduraga ndia ndirakora gikiro gwa gikiro ndia ndirathi gikiro gwa gikiro ni kuri uria ordaga my life. It's not about me, not about my parents kuria madwarire. There is he who orders me. Nikyo ngumikubainaga na Proverbs 13. Ito do Proverbs thimo a wise saying by Solomon. Thimo 13 mirongo iri igakorwo gitwira atiriri thiaga thirito na andu aria ogi nawe no ugie na ugi no uria utindaga na irimu ni guturwo aturagwo. Amen. Atigiaga thirito na andu aria ogi. Amen. Kiuge gakorwo igitumenyithia hindi turaikara thiini wa muhuro-ini uyu wa riua nigetha tuhote ku number our days nigetha tuhote kumenya how God works in us uria Ngai arutaga wira thiini witu ri no nginya turore ni aya tutwaranaga nao tuthiaga mithiire itarie atia. Nikio Proverbs 13:20 yakorwo igitumenyithia wega atire he who walks in the wise grows wise but a companion of fools suffers harm. Nikio yakiuga wega thiaga thiritina andu aria ogi na tukiambia gukinyo hau hari na komeo thiaga thirito na andu aria ogi hindi no turatara matuko maitu ri ito still matters niki turathikiriria niki turaigua niki twihonagia nakio hindi ria twina hota ya kiroho ri ona hindi tuikarite oro uguo gutari undu tureka hindi riua riakanite tondu Ngai ndaceragirwo ni riua riake gwakana ona kana andu makoingira oro hindi no riua rirakana oro hindi no ndumira ingira ri thirito niri kwino tutwaranaga nayo meshiria ni tondu nimo matukuhiriirie muno ri this body is being controlled by the mind. Meshiria maya mari thiini witu ri a simplified version yetu producer kwega turatiriri musherage na andu aria ogi neo higaga mushera na andu aria ogi neo higaga indi mushera na mukondo akondukaga ota ake. Amen. Igakorwo ikiaria thimo iria yo na haha ni aya tukiri na thirito now. It is what we watch. Itondo matuko torere ti andu ingi muno matindanagia andu ni magiire mihango andu ni mathire ona tukorwo andu anyu mutikorwo hakuhe nao no inde haha aratwira thiaga thirito na andu aria ogi. That means ona ifuku riria urathoma iyo ni thirito yaku kiri urerorera thiini wa screen-ini thiini wa TV-ini yaku thiini wa kuria nenda-ini kumenya ya Facebook thiini wa YouTube
Iyo niyo thirito yaku ni tondu ungitweria mathaa maria ungitindania na mundu na mathaa maria maybe ugutinda Facebook kana maria ugutinda YouTube kana maria ugutinda screen-ini ni maingi muno. Ona andu aria mendaine mwiretu na mwanake kana muthuri na mutumia mahinda maria mangitindania ni manini muno gukira maria ungitinda ki online kana maria ungitinda thini wa screen yaku. Gakiona iyo niyo thirito yaku, iyo niyo ngwatanĩro ĩrĩa wĩiguithanagia nayo, kana iyo niyo ngwatanĩro ĩrĩa wĩigaga thĩinĩ wayo, nĩgetha ũhote gũtara matuko maku, nĩgetha makorwo marĩ ma kĩguni kũrĩ we, na ũkorwo nĩ ũrateithia Ngai thĩinĩ wa matuko-inĩ marĩa Ngai akũhete. Nĩ tondũ ro hau thĩinĩ wa Psalms nĩho tũkĩrĩtwo matuko ma mũndũ nĩ kĩ 70 kana 8, nĩgetha matuko maya mothe makinyanĩre rĩ, nĩ tũrakĩũrio atĩrĩrĩ, nĩ thirito ĩrĩkũ tũkoragwo nayo, nĩ andũ ogĩ kana nĩ andũ akĩĩgu? Kĩrĩa tũrerorera rĩ na kĩrĩa tũrona rĩ nĩ kĩratũguna meciria-inĩ maitũ, nĩ kĩratũteithĩrĩria kũgĩa na ũguũrio wa kũmenya Ngai, nĩgetha tũkĩmũhoya tũkĩmũria Ngai, hĩndĩ niĩ ndĩroria Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa ũroria Ngai, ndeithia nginyanĩre mĩaka ĩna. Ngai ũronjiguĩra tha ngorwo maybe ndagĩkatia ndahera ciana ici hĩndĩ ĩrĩa tũroria Ngai atũiguĩre tha rĩ, yes, Ngai nĩ watha. No hĩndĩ between this time ũrenda gũkinyanĩrio maybe mĩaka igana, mĩaka 40, ũgĩkorwo warerarera twana, between ũkinyanĩrio mĩaka ĩno 40 rĩ, nĩ atĩa ũgũkorwo wĩkĩire Ngai? Nĩ ihinda rĩigana atĩa ũgũkorwo wĩhothete na kũrĩ Ngai? Na nĩ kwĩhotha kũrĩ Ngai ti kĩndũ ũracaria, ti ũndũ ũracaria, no mwĩrĩ waku, no mathaa maku, no maitho maku, moko maku, magũrũ maku tu ũrahũthĩra kwĩhotha na kũrĩ Ngai. You know, serving God, honoring God, acknowledging God. It's not like wathiĩ gũthũkũma gũcaria mbeca nyingĩ mũno, kana wathiĩ gũcaria ũmatha mũingĩ mũno. Acknowledging God, kũmenya Ngai ũrahũthĩra o kĩrĩa ũrĩ nakĩo. Moko maku kĩrĩa marahutia rĩ, between this time ũrerirĩria gũkinyĩrio mĩaka ĩna ĩrĩa ũrenda gũkinyĩrio rĩ, are you honoring God na moko maku? Thirito yaku na moko maku rĩ, because moko maku nĩmo witness yaku. Moko maku rĩ no marute wĩira atĩ kĩrĩa marahutia, kĩrĩa maranyita, kĩrĩa marakua atĩ gĩtiraconorithia Ngai, atĩ ona wĩ ũtheri-inĩ ndũngĩconoka nĩ kĩrĩa moko maku mahutagia, nĩ kĩrĩa moko maku manyitaga. Are you surrendering your eyes to God? Ihinda rĩrĩ ũmenyithĩtio mĩaka yaku rĩ, o ihinda rĩrĩ ũrahoya Ngai agũkinyĩrie mĩaka 4 rĩ, this time ihinda rĩrĩ rĩrĩ haha gatagatĩ-inĩ rĩ, nĩgetha gũkinyanĩre rĩ, ũra-utilize ihinda rĩrĩ atĩa? Kana we niĩ nĩ ndeyoire yuga ndĩrenda gũkinya mĩaka 4 kana kĩndũ kĩna? Andũ aingĩ nĩ mahoyaga mũno na rĩrĩ nĩ ihoya rĩtarĩ rĩa ũgĩ, na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ Ngai aretwĩguũrĩirie tumenye gwĩka atĩa gũtara matuko maitũ, na nĩgetha tũikare ta andũ ogĩ, tũgĩe thiriti na andũ ogĩ na indo na ũndũ na ũndũ, na tũikare na ũndũ wa ũgĩ thĩinĩ witũ, tũtigaikare oro ũguo ta irimũ, na nĩgetha matuko marĩa mothe tũratũra gũkorwo nĩ kũrĩ na ihinda rĩu rĩa Ngai. Everything exists, kana ũndũ wothe nĩ ũtũraga nĩ ũndũ wa Ngai, ũndũ wothe nĩ ũhapenaga nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩkĩguo hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkũhoya kana rĩrĩa tũkũria Ngai tũkinyanĩrie ihinda rĩnarĩ, what do I want this time for? Ndĩrenda ihinda rĩrĩ nĩkĩ? Na nĩ tondũ Ngai nĩ agatũma rĩkinyanĩre rĩ, before rĩkinyanĩre rĩ, nĩngakorwo ndĩmũhete that amount of time, ihinda, na ngehotha kũrĩ we, agakorwo atĩ ona kĩnginyanĩria mĩaka 40 akĩrora na thutha nĩ ihoya rĩ ndahoire mĩaka 10 mĩhĩtũku, atĩ mĩaka ĩno 10 nĩ hotete kwĩhotha, ngamũtĩithia, ngamũgocithia, ngamũkumia, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Wĩyũrie, is you desire to have no kinyanĩre mĩaka
o iria yuthi uriririo na miaka igana miaka ngirire. What are you offering to God? Niki turahothira Ngai ki? Maitho maitu ni tondu Ngai ni atuhete maitho marona. Mundu ni akinyagia nginya miaka 80 miaka igana o akionaga. Ukirora na thutha maybe wari miaka 50 kana wari miaka 40 ugikinya 100 years. Miaka ino iri hagatagati-ini miaka 60 maitho maito no marute wira wa igongona ria kiria twanona rwa kiria twanerorera ati ni tweroreire kindu kiu tukienda gukura kiroho na nigetha tumenye Ngai na nigetha tumuteithie na nigetha tumugocithie na nigetha tumuturire tumkimuthathaigia o toria we agereire. Amen. Ngai witu arotuiguira tha nigetha tumenyage kiria turenda na nigetha tumenyage uria twagereire guikara ihinda ni tondu Ngai ni atunengagiriria ihinda, and he has given us the free will to shagure uria tukwenda. Yes, ni ndashagura guikara ihinda riu, but how much am I giving it back to God? Because God is the ever the first. Ni tondu Ngai niwe ki mbere ya indo ciothe, niwe mbere ya maundu mothe. Ngai niwe mbere. After the comma niho yatwira atiriri, nawe no ugiage na ugi no uria utindanagia na irimuri niguturwo agaturwo. Amen. Ni hakoro tumenyithia in the simplified version yatwira wega atiriri, mundu uria ugiaga thiritu yake na irimu niguikarania na andu aria matari na ugi. A companion of fools suffers harm ni ugwati. Niguo gikuyu giki kirakiuga guturwo agaturwo. Waikarania na andu matari na ugi, andu mataramenya gutara matuko mao, andu matari no menyo wa kumenya Ngai niwe tuheaga ihinda, Ngai niwe ukinyanagiria ihinda nigetha one atiriri hihi ngoro ino ni kundambura ati ni nie ndimeigite, hihi mundu uyu ni kundambura na nikio Ngai ndari ihetia. Ndukanone mundu muna katurite muno nekaga maundu matari thitutikioi. Ndukanone mundu muna kara kinyanira kundu kuna weciria atiriri matuko make mongererekeire niki gutuko kwihoya ahoete. Na ni tondu God is faithful, and his faithfulness is not only when we see the good side. Ona riria turona kagutagireire, this is the faithfulness of God. Tondu Ngai ni arakinyaniria ngoro ino o ino maybe ireka maundu maria uturona kamatagire nigetha orokorwo ire mutabura ni tondu niwe Ngai. You know, you see Saul before a converted agituika Paul, muturire uria aturite wa kunyarira kanitha ihinda iraya kana matuko maige, and God was still faithful. The unfaithfulness of Saul degiatwire Ngai agigukorwo ari faithful. Ngai ari very faithful. Onokorwo this Saul no anyariraga ke the new convert aria mahonokete na aria matungataga Ngai wa ma, God was still faithful ni tondu we ndari ihetia, and everything happens kiria giothe obete, it is perfect before him. Akirora na maitho make ni kiagirite tondu Ngai ni mwaki, kingigikorwo gitiagirire kingigicinwo na ni tondu kiriha muthenya wa mothe. God is faithful. It is the nature of God to be faithful even when you see undu cio ndwagirire. Iguo Saul agituranyariraga kanitha, agikorwo hete Saul o ihinda riari ihinda ria Saul kunyarira kanitha, no niguo akinyire ihinda and Saul was converted to Paul. No riria converted, it was not an easy way, kana ndiari kaundu kahuthu kuri uria Ngai amugarurire na gitambura uyu ni Ngai. Gwiciria riria Saul convertirwo, gwiciria he so much regretted ihinda riria aturite
akenyarira kanitha wa Ngai ni tondu ria agire noguri wa kumenya who God is niwe tuturagia niwe tuigaga hatire hende okuona nikio kuri na the many epistles makanitha maige Paulo ahingurire ni ndu wa kiugo kia Ngai ni tondu ni aririirie ihinda riri ringi Ngai akumuiga muoyo na gona kiririria nginya ihinda riri kwenda gutura Ngai ngwenda gutura ngigutungata Ngai akimuiga muoyo na kimuiga muoyo ri githe tutirakiona wira uria arutire kigura kanitha wa Corinthians a Philippi a Efeso a Kolosai akiruta wira muingi ona kigiginyana to wira wari muhuthu guthie kuhunjia kiugo gia Kristo Jesu uyu wa mushajetie and the word of God changed these people makigaruruka gutiari kuhuthu rona thu gutikoragwo gwe kuhuthu kuhunjiria mundu amukire kiugo giki netikire kimushenjie nake etikire ku believe in this word gutikoragwo kuri kuhuthu no indi ni tondu ni kuri na kirikaniro kirio koragwo wirite Ngai na kirio mukoragwo rikanire na Ngai amen ni hari na fata nawe kuro wina witikio ngoro ndina witikio onani ati wiro ndira uruta neke Ngai athamakire wiro yo ni tondu kwa hinya witu na uhoti witu tuti ngikihota ndetiguo tukire thiini wa Thimo 13:20 after the komaniho yagitwira atiriri mundu uria utindanagia na irimu ni kwirehera erehagira ki ham niyo ugwati ni andu matari no menyo ni andu matari ona mareririria ugurio wa kumenya Ngai ni aria maugaga gutire Ngai kana ni aria maugaga indo nicio cieturagia nothing exists on its own makirikaniro ya kirikaniro uri urikaranye na thirito aria mathomaga kiugo kia Ngai no gwikate no gukiuhiga o higaga kana no kwagira agagira na mundu uyu niwe Ngai witu maitho make merekeire ni tondu Johana 4 itwiraga atia ati Jehova Ngai no gucaria aracaria acio ndicui we kana ukiri na ugi ndicui we kana orona nie ndina ugi uria ufataranetie ndikana ni ndiraikara thirito-ini ya itari yake ya irimu thirito-ini ya kuria ngugocithie na nguteithia Ngai amen ni tondu yamenyithia wega ndaikara thirito-ini ya andu ogi ndacagura kindu kiria gikundeithia no tikiria gitekwaga kundeithia ri ni ngukorwo ndigunite ni tondu ni ngugia nogurio wa kumenya Ngai na ndimuteithie matuko maya ajigete muoyo indi ciothe ureririria matuko maingi ndi ciothe ureririria gukinya handu hana wiyorie this duration of time indi no urambiriria mathomo maku urahoya Ngai gukinyaniria handu hana this haha gatagate-ini ri nikiureka what are you doing ni turasarenda ginya indo cito the little money that we have guacio ni turi nacio ni turona cio maracibatara tukamarathimira cio indo icio nyingi tuihoretie gwitu ri ni turona cio mena ufataro tukamarathimira nacio ni tondu ni twerireirie gukinya gikiro kena na ni tondu Ngai ni gutukinyithia kuri guthio ngiririria mucio cio rerireria before kinyanira ni tondu ni ugukinyanira God is not a man that he lies before then mucio cio kinyanire ri in here between ni tondu na no kinyanire no kunorike na wete andu moke maurathime na moke na furnish everything no kaga gukawingira ni tondu wahuthirire ihinda riaku atia kuma hindi ria wahoire kinya thiini wa undu-ini uyu gukinyanira Ngai witu arotuiguira tha as God teaches us to number our days amen itokoro tugithoma thiini wa Psalms 9:12 gitumenyithie Ngai gutara matuko maitu nigetha tugie na ngoro cia kuhiga that we may have a heart of wisdom tugie na ngoro ya ugi ni tukuhiga na ni tukumenya matuko maitu Ngai ndatuigite oroguo God ndiaciarirwo oroguo ndiaciarirwo njikithe routine iria mundu ambiriirie ni uguthie guthoma ni ugugithi kuhika
ni ugugithi wikatia thie ciarirwo I follow the routine ni hari na gitumi kingi kinene kia mwanya Ngai mwene hinya wothe atumire ngorwo ndiriho nawe ukorwo riho Ngai ririro korwo ririhoya riaku ati we Ngai mwene hinya wothe menyithia gutara matuko makwa nigetha ngie na ngoro ya ugi ngoro ya guguteithia na ngoro ya gukwambararia nigetha ririo maitho maku Ngai merekera na guku makona ngoro yakwa Ngai nowe yerekeire undirecurania Ngai ngigukenia atia ni tondu ni ungenetie Ngai ngigucokeria ngatho atia ni tondu ni utugite muturire wakwa ni tondu ni unjigite wega reke ricurania ringikorwo thiini witu ni ria gwiciria God, you are so good. How can I worship you? Ni tondu we uri mwega. How ni atia Ngai ngikurehera thathaia wa uria wama ni atia Ngai ngihota guguteithia ni tondu we uri wama Ngai ugatua na itua moko maya makwa Ngai niwe meguteithia maguru maya makwa kuria meguthie Ngai meguthie nigetha maguteithia makugocithia ni tondu uri wama ni kuri na hinya wake wa gutua itua because there is God who preserves ni kuri na Ngai preservaga mundu nigetha amuteithie na mugocithie ni tondu ni Ngai wama Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho ni twagutia muno rucini rwo muthe ni twakugoca owe watwariria o ringi uhoro wa ihinda Ngai tuhote kumenya gutara matuku maitu tuteithie ni tondu kuri na matuku maria Ngai utuhete gaturume nigetha tukinyanire ihinda rina Ngai tuteithie kumenya matuku-ini maya mahagatagati-ini ihinda riri ria gatagati-ini Jehova Ngai tuteithie guguteithia owe tuhoyago tukinyanirie ni tondu we uri wama teithia ngoro ici citu gaturumika ririri kugia na ugi kugia no menyo gaturumika ririri uria tuguguteithia uria tukugocithia na gukwambararia na gugukumia ni tondu ritwa riaku ni Ngai witagwo Ngai uturaga tene na tene wari kuo indo ciothe ni gugukora cia gukorire you began everything indo ciothe niwe waciambiriirie ni tondu niwe kiambiriria kia maundu mothe uroturogocago uroturotiagwo riu urona tene na tene ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku amen and amen. Ikihandite thaa ithano oro wega turogia ithaa tugicokereria tuthie na mbere na kumuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Twakwambararia muno we kigongona githeru we utacenjagia no tagarurukaga gukumia kumbura gucokia ngatho na kwĩithũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihiria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumirania ngoro na Ngai nimo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV murata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũraigua nake nĩ akinyĩte mũico rĩngĩ ndakoimbĩrĩria nĩ acoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩa Ngai no nginya ũrĩhĩtũka watho ũcokagĩra gĩothe ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie oro wa kwĩmenya gwĩtagwo nĩ gũkwĩra. Thinacara nginagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai.
wĩyonagĩra nokĩoera ũgethurĩra ndungata ũkamĩtheria nokamĩamũra ũkamĩhoke ũtungata Ngai wewe mwĩyoneri Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoneri wĩyoyagĩra
roho wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Gukuthi guothe oginya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya Gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai nagira tafarĩra-inĩ ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya na roho kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia mũthenya thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Thiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday ĩkĩhandĩte thaa 5 na ndagĩka 11 ndĩrĩ tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ mahoya ma gũthathaiya Ngai ithuĩ tũtiakorwo tũgĩkĩruta kiugo kĩa Ngai nĩwe ũkoragwo twa muthaitha Psalms ya tumenyithia wega ati Ngai akoragwo atuhete ihinda Ngai niwe utumaga mithenya yothe itukire ni tondu we ni Ngai na ritwa riake ni Ngai kwa ihinda riri tukorwo tukimuthathaiya ni tondu we ni Ngai gutire undu kiria turamumenyithia ni ati we ni Ngai uria turamwira ni ati we ni Ngai nikio tukuingira thiini wa mahoya-ini maitu rucini rwa ũmũthĩ na rwĩmbo rũrũ etagwo Hannah K. Indeed God is holy, he is righteous, we nĩ mũtheru na we nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ kĩndũ kana kĩndũ kana ũndũ ũngĩtũma we age gũkorwo arĩ atarĩ mũtheru we nĩ mũtheru kwambĩrĩria oro nginya kũrĩkĩrĩra ona mũndũ angĩkĩaganaga nĩ atĩa kana mũndũ areme atĩa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtua Ngai age gũkorwo. It is not his nature, it is nature ever to be holy because he is a holy and a faithful and a righteous God. Amen. Tukorwo tukĩgira thĩinĩ wa mahoya-inĩ na rwĩmbo rũrũ rwa Hannah K. we mũtheru Jehova Ngai. Toka kore we Ngai Goro
ekera ngoro eno ni tondu wi Ngai mutheru guthera niwe gaturumika Ngai ni tondu niwe uturaga niwona tene na tene gutire kindu kana undu Ngai ugikieheria your nature. Abba Father, it is you to be holy, righteous and ever holy because you are God. Gutire kindu kana undu Ngai gutire ihetia ona kana mehia kana waganu wa kindu kana mundu wothe gaturume ugiaga gugutua gukorwo uri muthingu na uri mutheru. Gaturume kariri we wiki niwe muthingu, gaturume kariri we niwe mutheru, gaturume kariri we niwe mwihokeku. Ndikyo rainamiriro ni athuri aria 24 ciumbenya iri muoyo gaturume ka Ngai niwe cirainamirira mbere ya giti giaku kia unene makauga guthera niwe Ngai. Indeed guthera niwe gaturume ka Ngai, indeed guthera niwe Ngai mwene hinya wothe. Ni tondu niwe Kristo Jesu watigirio thakanoge mu wa iguru ugiuka guku thi ni undu wa mehia ma mundu. Nithio thakame yaku Jesu mwega yaitikire mutharabaine, nikyo wahoririrwo mishumari mutharabaine, nikyo thakame yaku yaitikire Jesu mwega nigethe tutherie. Ni tondu we Ngai we mutheru na gutire kindu kingi gutuma wage gukorwo uri mutheru, uturaga uri mutheru Ngai, because it's your nature. It is your God who is ever holy because you are holy God. Ni twagutia we wikaraga kirima iguru handu hatheru, we wikaire giteine kia unene giteine githeru Ngai. Niwe twagoca rucinirwo muthi, niwe twainamirira, niwe twatia ni tondu niwe Ngai we uri mutheru kuri rucine, uri mutheru kuri hwaine, uri mutheru hindi ciothe kiambiriria-ini Ngai we uri mutheru, urona kirikiro-ini Ngai we uri mutheru, uturaga uri mutheru ni tondu niwe Ngai mutheru. Niwe wokire gaturume kariri na nigethe uria wothe ugagwitikia Ngai ni ugamutua mutheru mbere ya gitikia unene, mbere ya Ngai the mwene hinya wothe, mbere ya Ngai ni tondu niwe gaturume ka Ngai. Thakame yaku iri na hinya niri no hoti wa gututheria na gututua ciumbe cieru. Ni ndagutia we Ngai mutura muoyo, ni ndaguthathaya ni tondu we uri wa ma. God, you are so true. Abba Father, you are so holy
mighty God. We uri hinya no hoti gaturume. Hinya waku no hoti waku Ngai. Gutiri waku rikina nithio naguo. Ona gutiri waku hana nithio naguo Ngai. Hinya wa icoka na njara ciaku gaturume. Ni waku ihokwo gaturume. Ni tondu ni uturaga tene na tene. Thiini wa hobini waku gaturume. Utamburukia waitu Ngai. Ugikihũthĩra njata ciaku, ukihũthĩra njara ciaku. Ni tondu you are so mighty God. You are so powerful, Abba Father. Gutiri opinion ya mundu kana mundu ukiendaga guteithĩrĩrie. Ngai wale wika ugitamburukia itu, ugitamburukia thĩno. Hinya wa mihomo yaku Ngai ni wakwihokwo gaturume. Ni tondu ni gwa ciugo ciaku hinya Ngai mutora muoyo. Irema na njũĩ iria tuonaga nduma no theri ũrĩa ũtũkinyagĩria Ngai wakinyĩrĩirwo kwa mihomo na hinya wa ciugo ciaku. Ni tondu we Ngai we hinya uri wa gwĩtigĩrwo gaturume, uri kwa kwĩnyiherio. Ni tondu we wiki uri Ngai, na ni tondu we wiki niwe ugutura. Niwe wari kuo, niwe uri kuo Ngai, na niwe ugutura ruona tene na tene. Mwambĩrĩria wa indo ciothe, mwambĩrĩria wa kĩrĩa tuonaga, mwambĩrĩria wa nginya kĩrĩa tũtonaga. Ni tondu muthia wa iria, muthia wa thĩ gaturume, nowe ũngĩgĩkinyia maitho maku, nowe ũngĩgĩkinyia njara ciaku. Ni tondu wĩtagwo Ngai, uri wa kũgocwo, uri wa gwĩtĩkĩrwo na gwĩkĩrĩrwo. Ni tondu ni we Ngai, ni twagukumia muno rucini rũmũthĩ. Wari kuo no gutura tene na tene. You are God, the beginning, Abba Father, oh God. Before you began to be the beginner, you are the beginning, King of all glory. We niwe uturaga, we niwe kiambĩrĩria. Ni tondu ni we Ngai, uri wa kũgocwo, uri wa gwĩkĩrĩrwo. Ni tondu gũtirĩ kĩndũ wombire gĩgũtũragia, ona kana kĩngĩkũiga, kana kĩngĩgĩtũma wĩtwo Ngai. Irima iria ndaya no ihwe, ona mĩtĩrĩa mĩnene no ĩthire, njũĩ no cihwe gaturume. Nowe ũgũtũra ũrĩ Ngai, ni tondu wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Ũgĩkĩaranĩria na Musa ũkĩmwĩra, I am whom I am. I am the Lord God. We niwe Jehova Ngai, ũrĩ wa gũtĩo Ngai mwene hinya wothe. Owe Ngai wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, owe Ngai wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. We wiki niwe wa kũgocwo, we wiki niwe wa gwĩkĩrĩrwo. O ta ũrĩa araika ngiri na ngiri maragũthathaiya gaturume karĩ rĩrĩ, akerubi na serafi gaturume karĩ rĩrĩ mainamĩrĩire gĩtĩ kĩa ũnene, makĩruta mbati thaka mũno, makĩgucia inanda gaturume, na nĩgetha makiugaga gũthera gũthera niwe Ngai. Indeed wa gwĩkĩrĩrwo niwe, indeed wa gũtũgĩrio niwe Ngai. We niwe wagĩrĩire kwambarario, we niwe wagĩrĩire gũtũgĩrio. Ni tondu wĩtagwo Ngai. Aturi arĩa 24 no kũgegia maratũgegia gaturume karĩ rĩrĩ. Ni tondu aturi arĩa mahumbĩtwo ngũbia cia thahabu mĩtwe, indi maraciga thĩ nĩgetha magũthathaiye, na nĩgetha magũtũgĩrie, na nĩgetha makũnenehie. Matianenda ũgemu wa ngũbia ciao ũkĩonekane, indi manaciga thĩ meheranie na ũnene wao, meheranie na ngũbia ciao, na nĩgetha we Jehova Ngai ũnenehe, na nĩgetha we Jehova Ngai ũtũgĩre, na nĩgetha we Jehova Ngai wambarario. Ni tondu we ũrĩ Ngai. Gaturume ni twakũgoca, gaturume ni twagũkumia. O we wĩikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe. You are worthy, you are worthy God. We wiki niwe wagĩrĩire, we wiki niwe mũnene Ngai. We wiki niwe wa gũtũra rĩwona tene na tene. Thĩno yothe ĩngĩgathira, ona itu ngĩgakũnja gaturume karĩ rĩrĩ, we ũgũtũra ũrĩ Ngai. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ wagĩkĩ wombire Ngai ũgĩbataragio nĩkĩo Ngai, because you existed, Abba Father, before any creation, before anything else. Oh God, we nĩ watũraga. Nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩrie mũno gaturume karĩ rĩrĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. We ũrĩ mutheru, no gũtũra ũrĩ mutheru rĩwona tene na tene. Ũthingu na ũtheru waku gaturume karĩ rĩrĩ nĩcio igũtuaga we, because you are holy God, Abba Father. Gaturume karĩ rĩrĩ ũrĩ wa gũtĩo, ũrĩ wa kũgocwo, ũrĩ wika. Nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ũkĩarĩria Musa erĩ ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa Exodus 20, Abba Father, that matikethondekere ngai ingĩ cia kũhoyagwo hamwe nawe Ngai wama, because you are God alone.
alone, Abba Father. Uri Ngai uri wika, uri Ngai gutari kindu onake, uri Ngai gutari mundu onao, uri Ngai tariho, uri Ngai tutariho, uri Ngai ndo iria tuonaga na maitho ciri cia bata na cia goro itariho. We uri Ngai gaturume tuteithie gukumenya ati ti indo cingituma tukwenyiherie muno, ati uria wikaga kungituma tuiname muno. Ngai tuhe ngoro ya ugi ya kumenya ati we wi Ngai ungika manene nginya na gukira maya maitho maitu manona, gukira uria matu maitu manaigua, ona gukira uria meciria maitu maneciria, ni tondu witagwo Ngai. Gutiri undu ungikurema Ngai, and whatever cannot be done, it does not exist, oh God. No ni tondu ni we Ngai mwene hinya wothe, no ni tondu ni we Ngai, you control everything, Abba Father. Gutiri kindu kingitura hatari na hinya no hoti wako, ni tondu Ngai ni utumaga maundu mothe mahanike, Ngai ni utumaga indo ciothe cikorwo ciriho, ni tondu ni we Ngai. Tungigithieko tungigikatia orotiga gukwiriria gukwenyiheria, orotiga kwiriria we watumbire no tuhete mihomo rucine rumuthe watukinyaniria muthenya uyu tuona riua rigiakana rigicangarara iguru ritu gaturumeka ririri twina mihomo ya kumenya Ngai, twina mihomo ya moyo gaturumeka ririri ihinda riri Ngai watuhe tugawe uri Ngai, tugore Ngai, tugore Ngai munene, tugore Ngai mutheru, tugore Ngai mwihokeku, tugore Ngai uturaga riwona tene na tene, tugawe ni we Ngai, we ni we ndoire. You are God, you are Jehovah, you are mighty, everlasting God, sovereign God, immortal God, eternity is your, oh God. Ni we twatambura mahinda maya Ngai utuhete muoyo, ni tondu ni we Ngai, ni twagutugiria gaturumeka ririri, ni twaguthatha ya Ngai we uturaga riwona tene na tene, makiria ni twagukumia ni tondu ni we Ngai, o we twendete na wendo wa magegania watumire murugu Yesu Kristo tukwire mutharabaini, that we may be set free, na nginya twamukire kiheo kia woheri wa mehia. Ni thank you Ngai ni undu wa gutwenda, ni thank you Ngai ni undu wa guturumbuya, ni thank you ni tondu ni uturoraga, ni thank you Ngai ni tondu ni we utuigite. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirotugira, ni we twatia Ngai, ni we twathathaya na twagoca na twacokeria ngatho, ni tondu we uri wa ma, na ni tondu ni we Ngai uroturogocago, uroturotiagwo riu orona tene na tene. O we mutheru ni we Ngai, o we mutheru ni we gaturumeka Ngai, thini wa ritwa ria Ngai the Ngai muriu na Ngai roho mutheru, ndaguthathaya Ngai na gutura nguthathaitie. Toka kore we Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ore tha nyingi, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwirokera ngoro eno, ujehererie ruo, Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwirokera ngoro eno, ujehererie ruo. Irene ihoya riakwa, utigwe ngiguthaitha, ngiiturura harĩ we mwene ngoro yakwa, wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Ngai weheragia ruo, karutorora ruothe, ngoro-inĩ, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, nĩnjũĩ nĩũhotaga, weheragia ruo, ndĩnama nĩũĩ, karutorora ruothe, ndakwĩhokera, wehokera ngoro ĩno, ũnjehererie
geruongoro agethie kigongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno negeretie njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto
negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera kwehokera mothe chama yaita ithetiwe Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene waita nĩwe ndĩhokera negeretie kengi mutua age gukorwo ari mutheru we ni mutheru hindi ciothe kindu kingi gikorwo kiri magigi akianangaga uthingu no theru wake ugatura tene na tene ni tondu it is the holiness the pureness that makes him God. That's why he lives even on a holy mountain. He lives on a holy seat. Itondo ni Ngai mutheru ikaraga gitini giake kia utheru. Alright, ni ngatho ari themathite na mbere na kunyitanira hamwe na ithuru cine romothe ni njitagwo Wangui wa Kahawai na tunyitanagira thini wa tafarira-ini ya dia-ini ndiku cia guthathaia Ngai gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ona ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Alright, ni ngatho kwa hinde riri ndirakenda kumutambura inywe ngijikiria ati ndahutahutio ro uguo tukiambiriria ni nyu ndirakenda gutambura kwa ihinda riri ni tondu ni mwikaga wega ni gutuma na gutiga ndumiriri cianyu mwena uria wa Facebook. Ririkana gutiri andu makao maikarite andu handu kando ni maikagia ndumiriri ciao ni uranyamukira rucine rwa mothe uthiaga mwena uria wa Facebook uka search account itu ni Theophilus TV Chacha o thini wa tafarira-ini iri kiri live na tondu ndi ndiku cia guthathaia Ngai niwe kiri live nio ukomentaga ada kana below niho gitigaga ndumiriri yaku ngekena ni tondu ni he ndumiriri ndona na ngwihoka nitukumiona through mwiritu etagwo something mwiritu iho na nitukorwo tugikihoya. Alright, kitabu tucokerie mwena wa Facebook tukorwo tukimutambura inyuothe na nigetha tugicoke tuthie na mbere ngakiona twambiririe na Nancy Nyambura. Alright, Nancy Nyambura gakiuga hallelujah hallelujah. Thanks Jehovah for this morning, indeed he is faithful to me, no turning back. Ngai ndeithia kugia thiriti nawe, amen. Asante sana Nancy Nyambura ukiuma tundu muno tukiambiriria ona tugithie na mbere na guthoma kiugo kia Ngai rucini rwa mothe. Alright, ngwataniro iria njega thiriti iria njega ni na Ngai nigetha ikage atia atongoragia maitho maku maguru maku ona kanua gaku gakiruta ciugo, amen. Asante sana Nancy Nyambura, indeed Ngai ni agututeithia gutiri undu umuremaga nake Ngai aguteithia ndukariganirwo ni that duration of time wihothe na kuriwe, amen. Alright, tukorwo tugicokeria Donna Alice wa mam.
Alright, tukakiuga amen, amen be to God. Joki Mary, thank you negwetikanirie na kiugo kia Ngai nayo gakiuga amen. Jane Kafura, asante sana na ni undu wa ginya gugicio gakiuga amen. Hallelujah to God. Amen, amen. Irene Mwangi negatho irinyambura kuma mwena wa Moro, asante sana. Edwin Mwangi niwe Edwa akore John Saga gakijira Edwa Gas and Electronics tuned muno kuma kuria Huruma, asante sana Edwin. Johnny Goge onayo gagitikanire na kiugo kia Ngai ukoga amen. Jemima Nyabura Mwangi gakiuga amen. Kehoya Ngai akuhe ugi. May God give us wisdom. Nigetha tuhota gwika atia gumenya na kugia na ugi wa matuko maitu tondu Ngai ndatwigite oro uguo. Elijah Joy wa Elijah gakiuga amen. Ugetikanirie na kiugo kia Ngai. Asante sana for tuning in. Ano ni ndumiriria Aniken ugakiuga hello Wangoi, I'm ready to be changed by the word. I hope you meant by the word kiugo wadikire thi. Alright, from Saul to Paul, be blessed, amen. Toria kiugo giki giacenjirie Saul to Paul no gobereirie, and this is salvation. You know what is salvation? Salvation is John Goge onogakiuga hallelujah, great teachings. Retwaria Ngai rirogoshwo, amen. Joy wa region wanyitana na thindoro mu mutambo ine mwina Sanfield Gashie muri hamwe na Jane Muthoni ni gatho. Sanfield Gashie danauma atatutigire quotation ya Isaias 46:4, and even to you old age I am he, and even to alright, asante sana Sanfield Gashie ginya riria turi ukuru-ini Ngai nowe. Alright, sorry. Sanfield Gashie twakirikiria nawe ugigithathaia Ngai wakiuga hallelujah muri na Joy wa Rija. Alright, asante sana. Ngoro gicokereria thiini wa Ken yeriririo gucenjio ni kiugo kiu. Ni kiugo kia Ngai niri gucenjio ni Ngai uyu wacenjirie Saul to Paul, uri waturite nyaririte kanitha aturite ketio maundu make. No riria when salvation came upon him, because it's through grace we receive salvation, and salvation ni riria grace ikoragwo sufficient kuri we, na yokaigwa ni wa udusho ni wa gutindika makiria. Narigwa rendo kwamukira Jesu Kristo thini wa muturire waku, ni wona macio maki mothe they were all rubbish, matiari makiguni. Ni tondu Saul ni haria akinyire agitindire akikatia grace ikimuigana, agitindikwo ni kiugo kia Ngai gikimucenjia, agiconsider his life, muturire wake wa hau gabere tafure kana takindu atari, ni tondu ndwari wa kiguni. Tondu kiugo giki kia Ngai niwe wamucenjirie, niwe wamugarurire, ni tondu gwatha gutiri ciko njega mundu akoragwo nacio nigetha mukire salvation. Ni kwa utugi, by grace we receive salvation. Na gukorwo ni watindikwo ni kiugo, waigwa kiugo kia Ngai, ukaigwa you want to consider everything else as waste, as rubbish. Now you want to begin a fresh life with Christ. Ni wa mukiri wake woheri wa mehia, and this is now salvation through believing in this word. Kiugo giki gia gutindeka nikio kiugo kia Ngai, nikio kiugo kia Jesu Kristo, na nikio gicenjagia, nikio kigaruraga. And you receive this salvation through faith and believing. Faith, it's believing in Christ Jesus. Oyo kiugo giki giake gugitikia na roho, amen. Nigetha gigukure na nigetha gikuhonokie na nigetha tuike kiumbe kieru. Alright, rushini rumuthe gakiona ndumiririo ya Ann. Rushini rumuthe niguo gwitikia na ngoro, niguo gwitikia kiugo giki waigua gikugarurira muturire waku, ni tondu ni Ngai. This is now God, this is now Jesus who changes. Consider uria uraturite tondu no Ngai urakuhete ihinda, na riu kaba mwena wa Ngai. You believe in Christ, because salvation comes by believing in Christ and confessing with your tongue. Ubure ati ni wetikira Kristo atuike muhonokia waku, na atuike muhonokia wa muturire waku, meshiria maku, mwiri waku,
na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ waku agũthamakĩre ũtuĩke kĩũmbe kĩerũ, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Mũndũ wothe ũrĩ hau, kiugo kĩa Ngai nĩ amũkĩra, na no ende kĩmũcenjie, kĩmũgarũre, kĩmũtue kĩũmbe kĩerũ, nĩgetha rĩu atungatĩre Ngai, amenyete Ngai, that you are accountable for what you are doing, that you can serve God ihinda rĩrĩ Ngai agwĩkĩte atĩa akũhete, nĩgetha ũkĩgĩe na ũmenyo wa gwĩka atĩa, wa kũmenya gũtara matukũ maku hĩndĩ ĩno ũrĩ muoyo. Amũkĩra Kristo mũhonokia witũ. Jehova Ngai nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ngoro ĩno ya Ann na ya mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩenda kwamũkĩra Kristo Jesu atuĩke mũhonokia wa ngoro yake. Jehova Ngai nĩwe twahoya ũrotheria ngoro ici, kiugo gĩaku kĩromathamakĩra, marotuĩka kĩũmbe kĩerũ, magũteithie na matigagũconokere, gũkumbũra Kristo mũhonokia wa ngoro citũ, nĩ tondũ nĩwe ũhonokagia kwa ũtugi waku. Thengio nĩ ũndũ wa woheri wa mehia, thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ ndagũtĩa, nĩ ndagũkumia Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũhonokagia, nĩ kiugo gĩaku kĩhonokagia. Nĩ twatĩa kiugo gĩaku na twakũgoca, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twetĩkia atĩ Ngai nĩ wahonokia ngoro ici ciaigua kiugo gĩaku na ciĩrirĩria kũhonokio nĩwe. In the mighty name of Jesus Christ, we do pray and believe. Amen and amen. And na arĩa angĩ othe merirĩirie na mekwĩrirĩirie kũhonoka, ĩtĩkia na ngoro yaku Kristo nĩ akũhonokia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na go to a church, a kanitha wĩtĩkĩtie maandĩko na thomaga kiugo kĩa Ngai. Tune in to programs that will help you grow spiritually. Amen. Emwe wacio githiteno. All right, Ngai mwe wakũrathime mũno and welcome to the kingdom of God. Amen. Nĩ ngatho inyuothe mũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Twambe tũcokererie mwena wa gũthathaiya Ngai na njĩra ya rwĩmbo rũmwe, ngĩcokererie tũkorwo tũgĩtiriha na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Njĩtagwo Wangũi wa Kahũa, tondũ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Ndia-inĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie, umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua, rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathinĩkanio
kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩ kwa igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kemenyai Kuitereirio Mutrike otheri Mumurekere andu njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano. Imagine you so this close to God ati nĩ ũrahũthĩrwo gũtũmwo no hĩndĩ mainamagĩrĩra Ngai ithuĩ tũkĩrĩa tũge kũmũinamĩrĩra amen nĩ harĩ bata tũinamĩrĩre Ngai na tũtĩye Ngai alright tũkĩrĩkĩrĩria ĩhandĩte thaa 5 na ndagĩka 54 kiugo thaa thita yatigia oro ndagĩka cigana ithathatũ reke tũrĩkĩrĩrie na our inspirational story this day nĩ tondũ kĩhanda thaa 5 nginya kĩhande thaa 5 na nginya kĩhande thaa thita koragwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri cianyu roho tugakorwo tukiaranĩria and today twakorwo tukiaria horo wake wa kũgĩa thirito nake na andũ arĩa oge nĩgetha ona wĩikare nake na oge na imagine this life nĩ ũrabatara mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno na wĩka mwana kanini nĩ ũrabatara mũndũ amen so nĩ kwarĩ na mũthuri ũyũ warĩ mũkũrũ nĩ kwarĩ na mũtumia nĩ kwarĩ nake na mwanake kwarĩ nake mũthuri na mwanake mwĩra wao warĩ kĩ wale muthenya ũmwe magĩgĩthiĩ gũtema mĩtĩ mũndũ akĩheo mwena wake na mwena wake na ngona mwanake ũyũ atanaingĩra wĩra-inĩ ũyũ mũthuri ũyũ nĩ ambĩtie mbere mwanake ahĩtũkagĩrwo hau akona mũthuri ũratema mĩtĩ akona mũthuri akona agĩthiĩ kahora mũno kiugo mũthenya ũmwe akiuga atĩrĩrĩ onake nĩ ekwenda wĩra ũyũ wa gũtema mĩtĩ na kiugo nake agĩũka akĩũria wĩra akĩheo wĩra aheo wĩra agĩthia rũcinĩ tene na ithanwa rĩake akĩheo gĩcigo gĩake na mũthuri ũrĩa watũrĩte kuo atemaga mĩtĩ arĩ ona gĩcigo gĩake makĩambĩrĩria gũtema mĩtĩ mwanake akĩona nĩ mwanake wĩna akona nguvu ena icoka harĩa maheirwo akiuga ha gũkorwo ndĩkĩtie by thaa 7
akiambiriria gutema miti akiambia gutemera miti nake muthuri uria mukuru ari mwena uria ari atema miti ta 10 ri agaikara thi akambiriria gwika atia kunora ithanwa riake no mwanake mwena uyu no gutinia aratinia magithie mathana muno marathie wikinya thaa 7 thaa 8 mwanake akiroria maitho make na iguru akiona muthuri uria mukuru athiete arorete kurikia ndi mwanake wina icoka na 6 pack na githuri kinene ona ndiri arakinya nuthu agikiuria ai kwani aka kamzee maybe kwani kanatumia nini ma riu ri agitiganiria make na icoka ciake agitiganiria akienda kumenya kuma kuri muthuri ni mukuru niki kiramuteithiriria kana arahota ate gutemanga miti migyo nginya akamukira na inde ni mukuru igo mwana kioyo akioya maguru make agithi kuri muthuri ni mukuru akimuria thiri niki ya gukorwo gitemanga miti migyo na ndagika nini urorete kurikia kihari giaku na ni giakona ndindira kinya nduthu niguo muthuri uyo amuikaririe thi akimwira atiriri ondatema miti 10 githi ndrona ngiikara thi yes ndirona na ngari gorahota atia ndirerutaniria muno hindi ora ikarathi muthuri akimwira atiri hindi ndiraikarathi ri ndirashuhia ithanwa nigetha riuhige nigetha hote gutemanga ndirashuhia ndiranora ithanwa nigetha hote gwika atia gutemanga miti mingi kiugo ni hari na fata ugaikarathi ugashuhia ukanora ithanwa riaku riu wewe shirire urio norire rucini mwanake kimenie norire rucini ndeciria atiriri na ukanguka kurenga ikiguaga mwana muthuri akimwira ni hari na fata ukanora ithanwa riaku nigetha rigaguteithiriria no ta guthini wa miturire-ini itu tungitura tuyonaga we have everything kana we no gima mwega wa mwiri riu no kuhanga kihari tutikarikia tutigakinyanira no tukorwo tugicari indo nyingi but there is no peace maybe maundu magi no guthuka marathuka tukanyitaniria maundu maingi ni hari na fata ukoya mahinda maku and search God umathie uthio wa Ngai ni tondu wa mumathia he makes things easy. He makes things very simple. He directs you even who to marry. He directs you who to marry. He directs you. Ngai ni akwiraga uri oguthie. Ngai ni akwiraga uri ogwika. Amen. Ni urafatara Ngai thini wa muturire-ini waku na wikare na thayo tunginya thigine ati nigetha wonekane ni uraruta wira. Mathia Ngai. Amen. Na ni egukuhe kiria urafatara ihinda na Ngai. Alright, ngwihoka nida munegereria that inspiring story otoria tungihota kwiguna guthoma kuma kuri rugano-ini ruru. We need God. Ni urafatara Ngai atuike ki mugie thirito na Ngai nigetha ku direct thini wa muturire-ini waku ciandite thaa 5 yatigia na 59 Ngai moyo murathime muno inya tugakiona na muthenya wa rucio muthenya wa Wednesday. May God bless you. Jitago wa Ngui wa Kahawai twakorwo tunyitanire na producer wa kwetagwo Kevin na my camera person jitagwo Grace na kio kirathimo kia Ngai ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru kiraikaria ngoro cito riu orona tene na tene. Amen and amen and kwaheri. Theophilus TV.